Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Kabati Kaga Farmers mwena wa Murang'a. Rũgano rũrĩa ndĩratũngana naruo mũciĩ-inĩ ũyũ rũrandiga kanua gathamĩte. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũikarĩte nĩ tũkiraga tũkamũririkana. Maica matirĩ macoka gũtuĩka ũrĩa marĩ, maica nĩ macenjirie biũ. Na tondũ nĩ mũndũ wa bamĩrĩ, maũndũ mothe tũrekaga ta bamĩrĩ, nĩ tuge nĩ iringa inene. Mũthuri wa mũciĩ ũyũ Michael Kariũki Gĩcoya ũrĩa nĩ mũrũmĩrĩri na mũhunjia wa ndini ya Jehovah Witness nĩorĩte na ndoĩkaine na kũrĩa athire. Njĩtagwo Patricia wa Maitha wa Kariũki. Kariũki nĩwe mũthuri ũcio ũtũmĩte tũke haha ũmũthĩ, tondũ kũrĩ December 10 mwaka ũcio ũrathirire, kĩndũ thaa 6 nĩ aimire akĩnjĩra thiĩ Keno. Ithuĩ tũrĩ Aira a Jehova, na Aira a Jehova nĩ tũrutaga wĩra wa kũhunjĩria andũ. No rĩu hĩndĩ ya Covid, tũrahunjagĩria andũ na thimũ, mũndũ ũtoĩ tũkamũhũrĩra thimũ, wona twamũhũrĩra thimũ akorwo nĩ ekwenda ũhoro nĩ tũmũcokagĩra tũkamũhũrĩra oro rĩngĩ na rĩngĩ. Angĩkorwo agĩkenio nĩ ũhoro ũcio, ona no tũmũhe kĩndũ gĩa gũthoma. Rĩu mũthuri wakwa Kariũki e mũndũ ahũragĩra thimũ wĩtagwo Danson ũkuanaga Keno. Na nĩ makoretwo marangĩtie ũhoro wa thimũ, wa Bibilia. Na nĩ endaga kũmũtũmĩra kĩndũ gĩa gũthoma, no Danson agĩtuĩka ndarĩ na smartphone. Kwoguo makĩrĩkanĩra atĩ Kariũki nĩ ekũmũtwarĩra Bibilia Keno na kabuku ga gũthoma. Kwoguo kũrĩ mũthenya ũcio wa Dithemba 10, kwarĩ Friday, niĩ ndarĩ mũciĩ kĩndũ ta thaa 6, akĩnjĩra nĩ amba gũkinya Keno. Ndĩ tũindo ndendaga, akĩnjĩra nĩ ekũnjũkĩra natuo. Ngĩcoka oho ngĩmwĩra naniĩ tondũ nĩ nguma nĩ wega akue cabi. Akĩnjĩra ona ndegũkua cabi tondũ ndaraikara. No naniĩ ngĩmwĩra mũthii ndaimbĩkaga irigũ, kaba akuĩte tondũ ahota kwaga kũngora. Nĩ akuire cabi na agĩthiĩ. Akiuma gũkũ kĩndũ ta thaa 6 cia mũthenya. No gũgĩthiĩ gũkinya kĩndũ thaa 8 ngĩciria ndĩmwarĩrie tondũ ndiaimĩte mũciĩ nake ndokĩte. Ndamũhũrĩra ngĩkora thimũ yake ĩ mũteja. Ti kawaida Kariũki thimũ yake kũhora. Kwoguo nĩ ndarigirwo nĩ kĩĩ, no ngĩgĩciria hihi tondũ Keno nĩ ũiguaga mũndũ nĩ aiyirwo thimũ, ngĩciria hihi no ũkorwo nĩ thimũ ĩkĩiyĩtwo. Kwoguo na ndiamakire mũno. Niĩ nĩ ndacokire ngiuma, no nĩ ndaikarangaga o ngamũhũrĩra. Ndamũhũrĩra ngakora e mũteja. Gũgĩthiĩ gũkinya kĩndũ 5, he mũthuri mũrata witũ, tondũ Kariũki hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na mũcemanio arĩ meke 5, marĩ meke na thimũ. Mũthuri ũcio akĩhũrĩra wĩtagwo Mũcai wa nahaha kĩanda, akĩnjũria kana ndĩ mũciĩ na kana Kariũki e mũciĩ tondũ aramũhũrĩra thimũ no ndaramũnyita. Rĩu nĩguo ndamũheire karũgano kau ngĩmwĩra ngwĩciria nĩ aiyirwo thimũ tondũ ndĩramũhũrĩra nĩ mũteja. No we akĩnjiguithia no ũkorwo ti kũiywo, Kariũki tondũ nĩ mũndũ mwega no ũkorwo nĩ handũ arĩ agĩteithia hihi mũndũ akahoria thimũ. Ngĩkĩmwĩra wona ndacoka rĩ, nĩ ngũmwĩra ndore kana e mũciĩ. Rĩrĩa ndacokire ngĩmwaga nĩguo ndanjĩrĩirie kũmaka. Wiki ĩyo atanora nĩ ahũrĩire thimũ ndarĩ gwa tata niĩ, akĩnjĩra nĩ egũbatara laptop mũthenya wa Friday ĩyo December 10 tondũ nĩ arĩ na mũcemanio hwaĩ-inĩ. Na tondũ cousin yakwa nĩ okaga mũthenya ũcio, ngĩmwĩra nĩ ngũmũne amũrehere na mũthenya wa mweri 9 rĩu nĩ ahũrĩire hwaĩ-inĩ akĩenda kũnjĩra make sure nĩ yakinya tene nĩgetha ndagacererwo nginya nĩ mũcemanio ũcio. Na hau nĩho twaririe rĩa mũico nake. Ndamwĩrire nĩ ngũne cousin yakwa amĩrehe. Rĩu tondũ cousin yakwa akoragwo Nairobi na ndĩ hakuhĩ nake ngĩmwĩra nĩ ngũmũne amũrehere rĩu mweri ĩyo 10 na nginya akĩnjĩra njarie nake nĩgetha agakinya tene ndakanacererwo nĩ mũcemanio ũcio. Hihi nĩ ũhoro ũrĩkũ ũngĩ mũrũmĩrĩire wa mũndũ ũyũ watwaragĩrwo kĩrĩkanĩro mwena wa Keno? Kariũki akiuma nĩ anjĩrĩte atwarĩra Danson Bibilia nĩ kũmwarĩria amwaragĩria kũgerera mĩario ya Bibilia. Mamenyanĩte ngwĩciria nĩ ũhoro wa transport tondũ Danson akuanaga na pickup Keno. Itoĩ kana nĩ hihi nĩ ũguo no nĩ kũmũhunjĩria amũhunjagĩria. Relationship ya Kariũki na Danson nĩ kũmũhe ũhoro wa Bibilia. Danson nĩ twacokire ndiamũĩ no thutha wa gũtwara kĩci ĩno borithi, Danson nĩ etirwo na hau nĩho tuonanĩire na Danson borithi. Rĩu ũhoro wa borithi ũkĩrĩ o mũritũ tondũ we ũtigagĩrĩra mũndũ nĩ arorio ciũria no ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũcokaga kũmenya tondũ borithi itirĩ ũndũ ũngĩ ciacokire kũnjĩra ũhoro wa Danson no gwakĩhanire hihi ta gũtakĩrĩ ũndũ makĩonire of interest na case. Niĩ ndirĩ ũndũ hotete kũbuata wa Danson tondũ ndingĩhota kũbuata tondũ nĩ mũndũ ũrakuana na tiga gũtwarĩrwo Bibilia rĩ, na Bibilia ĩyo nĩ agĩrire na tũkĩmĩona nĩyo ĩrĩa atwarĩirwo rĩ, rĩu ndirĩ na hinya ũngĩ ingĩhota kũmũbuatĩrĩra. Aigire Kariũki ndamũkorire no akiuga atĩ Kariũki nĩ amũhũrĩire thimũ nake akĩmwĩra harĩa egũtiga Bibilia. Rĩu ũrĩa twekire nĩ twageririe kũbuata na CCTV camera tuone kana Kariũki nĩ hau nĩ agĩtwarire Bibilia na nĩguo tũkĩona akĩiga Bibilia hau harĩa aigĩte Danson aigire oire Bibilia na akĩmĩoya oho. Tũtionire Danson akĩoya Bibilia no nĩ tuonire Kariũki akĩiga Bibilia na akiuma. Na twabuatĩrĩra mbica icio rĩ, twatwaranire nake ũrĩa athiĩte agĩcoka akĩingĩra handũ hangĩ ha M-Pesa, hau nĩ tuonire ta aikarire mũno ha M-Pesa. Kumagia hau aima hau ha M-Pesa, tuonire e harĩa Magomano supermarket agĩkĩra. No rĩu mbica iria twahotire kuoya ciakinyire hau, tũtirĩ ũndũ ũngĩ twacokire kuona. No kaũndũ ngũriganĩirwo nĩ atĩ Danson aigire atĩ nderĩte Kariũki atige Bibilia hau, atĩ amwĩrĩte atigĩre mũndũ ũngĩ wa transport mathiaga nake, no ndamũtigĩire. No rĩu twacoka kwa akĩaragia hau, nĩ kwaiguĩkire mũndũ ũyũ ũngĩ warĩ atigĩrwo Bibilia nĩ mũndũ ũthũire aira Jehova mũno, ona atĩ Danson aheo Bibilia athiĩ harĩo nĩ agiririo gũikara harĩo na Bibilia, akĩrwo athiĩ amĩtware mũciĩ ambe ehoerwo. Handũ hau nĩ hatũchanganyire tondũ nĩ twarigirwo angĩkorwo Danson ndaretĩkania na Bibilia rĩ, kĩrĩa gĩgũtũmaga etĩkĩre atwarĩrwo, no rĩu macio nĩ maũndũ tũtangĩkĩhota. Kumagia hau tũtiũĩ ũrĩa kũrĩa athire tondũ tũtirĩ twamuona, thimũ yake nĩ yahorire na ndĩrĩ yakio kũringana na riboti ya borithi. We nĩ mũndũ ũrendaga ũrarĩ maũndũ-inĩ ma thimũ mũno na nginya nĩ ũndũ wa nginya kanitha tondũ rĩu rĩrĩa COVID ĩingĩrire maũndũ mothe twekagĩra thimũ-inĩ, koguo nĩ mũndũ warĩ na interest mũno na ũhoro wa thimũ ona wa maũndũ ma computer, ona nĩ maita maingĩ ona ahũragĩra thimũ akĩnjĩra ndĩmuonie kaũndũ kana ona ndĩ gũkũ mũciĩ nĩ arĩ na interest mũno kũmenya maũndũ ma digital. Arĩ na desktop no ndĩrĩ na kamera na mũcemanio ũrĩa marĩ naguo ĩ warĩ wĩkĩke na Zoom. Ũhoro wa social media ndarĩ ona actually nĩ arĩ na mwĩcirĩrie onaga tarĩ ta ĩtarĩ maũndũ mega koguo ndaingĩrĩte no WhatsApp arĩ na Telegram. Kumania na hau mĩhang'o ya gwethana nake ĩkĩambĩrĩria ĩndĩ ndĩrehete umithio oro wothe. Nĩ tũmwethete nginya mocarĩ, tũkamwetha borithi, tũkamwetha thibitarĩ, ona ta rĩu ta gũkũ kweragwo Yara atĩ kũrĩ andũ makuĩte, no twathire kuo na tũkarora na tũtimuonete. Koguo nĩ twĩtĩkagia tarĩ muoyo. Niĩ ũrĩa ndĩmũĩ nĩ mũndũ wendete bamĩrĩ yake mũno, koguo ndionaga ta angĩkorwo athire kuma oro ũguo agĩthiĩ, no njĩciragia either nĩ kũndũ andragĩtwo ona angĩthiĩ na njĩra andũ arĩa makoragwo street-inĩ mũno ngoraga ngĩrora ndĩ keen mũno kũrora nginya ũthiũ, kwanza ingĩona mũndũ mũraihu ngoragwo ndĩ keen mũno kũrora ũthiũ nyone kana nĩ daddy, na Rĩu ngoragwo ngĩciria either akorwo e drugged e street-inĩ kana either nĩ mũndũ ũkĩmũnyitĩte, no rĩu ningĩ ngacoka gwĩciria amũnyitĩte ihinda rĩu rĩothe akĩenda atĩa nake, koguo ndiri nĩ kaũndũ itarĩ ndaelewa onani. Hihi mwĩkũagĩra nĩ atĩa gwathire na mbere? Nĩ tũkiraga tũkona rĩngĩ Danson tangĩkorwo ahucikĩte tondũ nĩwe warĩ mũndũ wa mũico, na ona rĩrĩa nĩgetha twĩte Danson niĩ ndamũhũrĩire thimũ twĩna borithi, ndamũhũrĩra thimũ ngĩtua ndĩ customer nĩguo nderĩtwo nĩ borithi. Danson rĩrĩa acokire agĩũka orio kana nĩoĩ namba ĩyo ya Kariũki, aigire we ndamĩũĩ na akiuga mũthenya ũcio rĩu atuĩkaga eragwo nde wĩra arutĩte, no thutha wa gũtwara ngo mũno nĩ acokire akiuga atĩ athiaga gũtwara indo Makũyũ, Kariũki akĩmũhũrĩra thimũ. Tũkona ũndũ ũcio ta wathiaga nĩ ebingaga, tũkona Kariũki tondũ tũtiahĩtanĩtie tũrĩ andũ ta mũciĩ, gũtiarĩ na ũndũ warĩ kuo atĩ tũhĩtanĩtie. Twacoka tweka mathabu maitũ tũkona Kariũki ũrĩa athire kuma gũkũ nĩ athire agĩka transactions cia mbeca iria arĩ nacio haha Sabuka mbere ya gũcoka gũthiĩ Keno. Koguo on him ndarĩ na mbeca nyingĩ agĩkinya Keno, ciarĩ kĩndũ 1,000 na kĩndũ. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũtũmaga tuone biũ Kariũki kũrĩa arĩ ta atarĩ wendo wake nĩ tondũ ona his account ndĩrĩ yekwo any transaction. Kariũki nĩ mũndũ wendete thimũ, ona angĩriganĩrwo nĩ thimũ no acokire, na kũringana na ũrĩa twĩkĩte ũtuĩria kĩbandĩ gĩake gĩtirĩ kĩa register thimũ ĩngĩ. Athire na indo icio ciothe, kĩbandĩ gĩtirĩ kĩa register thimũ ĩngĩ, account yake ndĩrĩ yekwo any transaction. Rĩu tũkona ta atangĩkorwo harĩa arĩ ta atarĩ wendo wake, tondũ no tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩikara ũtarĩ na mbeca ũgĩkĩrĩa kĩ? Nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? No njuge nĩ mũraihu, magego make ma mbere ma igũrũ nĩ maumĩte hanini na nĩ chocolate in color, akinyaga ta mũndũ ũracema thĩ. We nĩ mũndũ wendete gwĩkĩra nguo official, na rĩu nĩ ũndũ wa nginya kanitha nĩ arekĩraga thuti, na rĩrĩa ona atarĩ na thuti egũkorwo ena mũbuto wa material na shati na rĩmwe jacket, no ndarendete maũndũ ma jeans, ona ndararĩ na jeans ona ĩmwe. Niĩ thamiri ciakwa ciĩnjĩraga Kariũki harĩa arĩ tangĩkorwo e mũndũ drugged handũ ahingĩirwo hihi, no kĩũria kĩrĩa njũragia ndigagwo ndetha ndionaga thũ cia Kariũki tondũ gũtirĩ andũ atĩ mahĩtanĩtie na Kariũki ti mũndũ wa kũingĩrano na andũ mũno. Wĩra wake ũrĩa mũnene warĩ wa kũhunjia, na relationship yake na andũ nĩ kũmahunjĩria. Mbere arutaga wĩra kwa ngirigaca. Kariũki arereirwo kanitha-inĩ ũyũ. Niĩ thomete ndĩ mũnene, no tũkĩhikania nĩ ndathomete, no we arereirwo kwa Mashahidi, nĩ kanitha atũire naguo kuma e mũnini. Mĩaka ĩrĩa tũikarĩte na Kariũki, mĩaka 27, nĩ mũndũ wendete mũciĩ mũno, na ona ndakenagĩra kũrĩa mĩkawa, na ona icera ndendete. Icera rĩake nĩ gũthiĩ kũhunjia, ona gũthiĩ kũndũ kũrara nĩ ũhoro wĩ hinya mũno harĩ we gũthiĩ kũrara kũndũ kũngĩ. Ona atumia, mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte nake, makĩria ya mĩaka 27, tũtirĩ twakorwo na kĩci atĩ nĩ ombanĩte kana ũndũ ta ũcio, aca. Marĩ na mwĩhoko no arĩcoka na mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ niĩ na ciana ciakwa. Ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ o mũthenya nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ tũragia harĩa angĩkorwo arĩa marĩ nao, angĩkorwo marĩ nake, Jehova amahe ngoro ĩna ũmũndũ nĩgetha mamũtiriti wega. Tũtũraga twetereire atĩ e muoyo. Ona ngui ingĩkũga ũtukũ Rĩngĩ tũkoraga twĩ ndirica-inĩ tũcũthĩrĩirie tondũ ngui ciakũga tuonaga nĩ hĩndĩ okĩte na twetagĩrĩra atĩ mũthenya ũmwe nĩ agoka. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mũthuri ũyũ Michael Kariũki Gĩcoya. Daddy, o kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, no twende gũkwĩra nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũrakũ miss mũno. Nĩ maũndũ maingĩ nginya tũrathiĩ gwĩka tũgakũririkana, koguo no twende ũhote gũcoka mũciĩ tondũ nĩ tũrakũ miss mũno na nĩ tũkwendete, na no twende nginya gũkorwo na kanya kangĩ ga gũkorwo nawe wĩ bamĩrĩ-inĩ itũ tondũ nĩ tũragũbatara na nĩ tũkwendete mũno. Na angĩkorwo nĩ mũndũ wĩnake, no nyende nginya kũmũria amũcokie mũciĩ, anyitwo nĩ tha, tondũ twĩ ta bamĩrĩ yake nĩ tũramũbatara mũno, na nginya andũ ao a bamĩrĩ nĩ maramũ miss mũno, nginya a cũcũ. Na ningĩ ona angĩkorwo nĩ mũndũ ũmuonete handũ, no tũkũhoe ũhote nginya kwaria na andũ a Inoro, a Simon Kibe, nĩgetha mahote gũtũnyitithania nake. Michael Kariũki Gĩcoya, nĩ niĩ mũtumia waku Patricia, na no ngwarĩrie ũrĩ harĩa ũrĩ, ngũrie ũngĩkorwo ũrĩ handũ rĩ, no twende kũmenya atĩ wĩ sawa, tondũ gĩkeno gitũ nĩ ũkorwo ũrĩ sawa. Ũngĩkorwo wĩ sawa, ũtũmenyithie, no tũkene mũno. No ũcio ti ũndũ thamiri ciakwa iranjĩra, aca. Koguo nĩ ngũria we ũrathikĩrĩria kana ũranyona, ũngĩkorwo wonete Michael handũ, angĩkorwo hihi akorwo nĩ mũndũ ũtaremenya, tondũ no agĩkorwo atekwĩmenya, tondũ matukũ macio nĩ matukũ maingĩ kumagia Dithemba 10 nginyagia rĩu. Rĩu tũrathiĩ mweri wa gatandatũ. No akorwo atekwĩmenya, kana hihi nĩ akĩrwarire, kana hihi nĩ agĩheirwo drugs, ndiũĩ. Ingĩkũria na gĩtĩo ũriboti borithi kana ũhũrĩre Kibe wa Citizen Inoro nĩgetha tũcokanĩrĩrwo, tondũ nĩ tũkoretwo na ruo rũingĩ mũno ta bamĩrĩ itũ na ciana ciakwa. Twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũrigwo kũrĩa arĩ na gũcaya tũkĩona hihi ta Kariũki harĩa arĩ angĩkorwo agĩthĩnĩka. Ngoma ĩyo ya gũkuire ĩgĩkũhithwo harĩa ĩngĩkorwo ĩkũhithĩte, ũngĩrohutio nĩ wendo wa Jehova wa gĩthagathago, ũcoke nginya gũkũ mũciĩ makuone, na makuona na ithuĩ tũkuone tũrĩ andũ a itũũra, no tũgacokia ngatho na nĩ tũkamenya atĩ wĩ muoyo na hĩndĩ ĩyo, tondũ kĩeha gĩothe nĩ gĩgatũthira na tũikare twĩhokete atĩ nĩma Jehova e hinya. Wĩ haha nĩ ũndũ wa gũkorwo tũikarĩte haha nĩ ũndũ waku, o tũkĩaria na Kibe, na nĩkĩo Kibe e haha tũkĩgeria kũmwĩra, tondũ hihi no okorwo nĩ ekuona ũtheri, angĩhota gũkuonera ũtheri na atũrehere onake, nĩ tũkũmũcokeria ngatho cia mwanya na tuge Ngai angĩromũiga muoyo na amũteithie thikũ nyingĩ. Michael Kariũki Gĩcoya kuma mwena wa Kabati, Kagaa Farmers, mwena wa Murang'a, woimĩire mũrango-inĩ ũyũ mĩeri 5 mĩthiru ũgĩthiĩ gũtwara ũhoro ũyũ mwega mwena wa Keno, kaunti-inĩ ya Murang'a. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Bamĩrĩ yaku nĩgeretie gũgwetha na matimenyaga na kũrĩa wathire. Rĩu matũire na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi nĩ ũgacoka na mũciĩ, nĩ maragũbatara. Wathire kũ, Michael Kariũki Gĩcoya? Aranĩria na bamĩrĩ yaku, coka na mũciĩ. Njetagwo Simon Kibe.